Kwa mũhiano hĩndĩ ya gĩkũyũ kĩaracagia mbũri mĩrongo ĩtatũ rĩ, wacokagĩrio ikũmi. Ũguo kũngĩkorwo nĩ mbũri mĩrongo kenda na kenda mũiyũru rĩ, wagĩrĩirwo gũcokerio mbũri mĩrongo ĩtatũ na ithatũ. Na koguo hau mũndũ nĩ aheagwo kanya, agakĩrwo rĩu rĩ, handũ ha ũcokie mbũri ici rĩ, handũ ha tũgũcokerie mbũri ici nĩ tũgũkũnengera mũirĩtu ũyũ. Nawe wĩna kamweke ga kuga ĩĩ kana aca. No nĩgetha ũcokerio mbũri iria kana ũnengerwo mũirĩtu ũyũ, no mũhaka mũkaguo amenyeke ndararĩ thata. Angĩkorwo ararĩ thata, ndũngĩcokerio. Angĩkorwo ndararĩ na ũhoti wa gũciara mwana na nĩ waracirie, ndũngĩcokerio. Nĩguo. Kũiganagĩra ũguo, tondũ mũndũ rũracio rũtirutagwo nĩ ũndũ wa mwana e wiki. Nĩ gĩtũmi kĩmwe, no rũracio to mwana ũtũmaga rũracio rũrutwo. Ona ũtungata wa mũtumia nĩ mũiganu wa gũtũma rũracio rũrutwo. Ũguo kũngĩkorwo nĩ mwaikara ihinda rĩigana ũna na amenyeka mũtumia ũyũ ndakagĩa mwana, acoke akue, ndũngĩoya mwarĩ wa nyina na ndũngĩcokerio rũracio. Gũcio rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Nĩguo. Ũguo hau hatirĩ hĩndĩ harĩ na ũigĩrĩrĩki wa gwĩka ũguo. Na rĩu ũngĩrũthĩrĩria nĩ ta Big G. Rĩu wanyita Big G waikia kanua watauka, waigua nĩ yathira cama rĩ, waiga nĩ nengerwo ĩyo ĩngĩ nayo ndauke. Rĩu no ũngĩgĩtĩkĩra ũrute mĩtugo ĩyo kairũ? Gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkĩria ũrute ũguo. He kĩũria gĩa kerĩ woria. Toria. Mũndũ angĩgũra ũrĩrĩ ũngĩ rĩ, ũcio mũkũrũ marakomagĩra aũnengere ciana, hena thĩna? Ciana no ũcinengere, no he mĩaka ciana icio ingĩkorwo ikinyĩte wage gũcinengera.
mwana munini re akoragwo bado ari okigongona ine kia nyina no kungikinya ni mwana waku na ni atuikira mundu mugimari angikorwo ni mwanake ni akinyete handu egutua maka mataga tua makamburure kana hihi nake muiretu ni arutete tothetha ndugu ri riu tigai gutukania tondu riu mundu ucio riu ni anjireirie riu gukorwo nake ni o ikigongona niki riu riri ucio ndangenengerwo uguo ni undu umwe na kuga mwana waku anatuika ni mwana mugima ni mundu mugimari ndonge munengera riri uri no no unengere mwanake wa muruguo tondu riu mwanake wa muruguo nowe thini wa generation ni wenge no kunengera ciana ciaku iriangima riu ningi ni wa manengera kigongona kiu giaku ni uramahura na kigongona kiu ni uramathahia ni ngatho ni ngatho ni ngwihoka ni amukira kiuria kiu giake mundu ngi anjira thayo thayo ni gikuyu gacoka kuma Dubai ni ngatho tuki tukiru ngota ruriri na ni thayo ni thayo ni thayo gacoka thank you gacoka he mundu ngi anjira atiriri gacoka ngwicia ni gacoka wi kuria gatitu ni gacoka ni thikiria muno na mwiroreri kuma kuria Dubai mundu ngi anjira ni muni ukuma na Ivasa na ni mureka wega muno ni tondu wa gutuhe mataro macio ni mega muno kiugo giakwa ni riri njuriria mutarani munio ni ritwa riugite atia ni wega muno ni kuria uguo ritwa munio na kinio ni ritwa rimwe ikanio riyo hau na noho kari ucio ni mundu kanua kagimaga tire magego no ni kari igego rimwe ucio ni wetagwo munio kana kinio ena igego rimwe kanua kagimaga tire igego no ena igego rimwe ni ithe batia kiumire o uria mekire no igego ritigarite ki rimwe ni wetagwo uguo ni ngatho kairo na mutarani muriega ni mwangi kuma githunguri githurai ndagiire mwana wa kahi ngimwita baba agikua riu ngigia kahi kangi no ndigete o ritwa riu no ugete no ni wega kwiyuria njugaga maundu maya mothe kairo ona meke ko kamenya he ndumiriri wa heo ni wega kwiyuria watunywo mwana niki nigetha ungikorwo watunywo mwana ni tondu wathire kana mbara iho gatagati gaku na thoguo ri wambe wi uthengie mbara nigetha ugicoka kuriukia thoguo ri riu muriukio kimenyaga gutiri mbara tondu riu no uciare thoguo ona ukimwite kariuki kana ukimwite uritwa riria no mbara iria iraria mwana waku ndiri irathira koguo no iguthii na mbere kuria mwana waku uguo ri uria ugwita mwana tiguo ndu uria wina bata muno ndu uria wina bata muno ni kumenya ni kii kiraria mwana ni ngucanio ni kii kiraria mwana uyu gatagati gakwa na baba ri hihi hena ngucanio baba ri nake no akorwo na ngucanio angikorwo he thiri ararĩ hio wa gutuma niĩ ndĩ mũrũwe ndikae kũmũriũkia nĩ twanyitana tondũ rĩu nĩkĩo gĩatũma njiare baba athengio rĩ hihi nĩ baba ũrarengwo ndakae gũthiĩ na mbere maũndũ mau nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorũrie ni ngatho muno mutarani thayo njitakwo gikuyu kang'ethe wa muriithi kuma Mombatha no njire mama wakwa egirire mburi cia uihwa gwitu mucii ni wega kang'ethe na ni uguo angiuga kang'ethe ni kanyanja keho kanini gekagirwo njohi uria nguthiaga kuga atiriri kairu ritwa ria kang'ethe tiri o nyuma na bata na riu gikuyu kano ti mwanake wathiaga na mburi oya irua ni mama we wa mundu wokaga agetirwo mburi cia uihwa kahura niguo ta riu mama uria maciaranĩirwo na maitu etagwo Kamau wa Njonjo wa Njagure ni wa kuria mwena uria wa Mucenga ni mumbui wa mbari ya mbu andu aingi muno mamuri Kamau wa Njeri riu ucio niwe mũrũ wa nyina na maitũ na marĩ erĩtu we niwe wokire akĩiĩra mbũri ũihwo wa mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ akĩhũra agĩtwara kũndũ kũingĩ gĩkũyũ original mbũri icio nĩ kũiĩrwo ciaiĩragwo koguo ndĩrenda kwĩra kang'ethe atĩa ndĩrenda kũmwĩra kang'ethe atĩ ona mamaguo no aiĩre na mamaguo no atwarĩrwo hatirĩ na mbara kũgĩra kana gũtwarĩrwo nĩ ngatho muri ega tarani baba erirwo ni guka o mwana aciarwo akamuthinjira mburi no niĩ ndathĩnjĩire no ndĩrutĩre mburi ĩyo hihi ndangĩrutĩra twatuwe weciarire
tuwe we siyari tuwe we siyari de ee leo bare yo ena guka ena ile none wega onake avie akuretie mburi yo ne afata mono omwana asiyaro nguo agage thinjirwo of course igitagwo mburi ya muciari na gwe kundu kungigitagwo ya ngoi koguo mburi yo ni njega ona nigetha mwana ucio agagitungwo nigetha agagikura akire na kirarimo kia mwene nyaga na gya ciari uguo ni kuga we ndekwirutira tondu we ndangahota gwitunga Eyo koi the hidal kiri kuona niwe wakiugete ndikuo na ndiro iri ikumurumirira ni tondu woguo tondu wongo kwi bare gukuithio ithe ringi kuithio mutoguo mwana ni ngatho bibi yangu hutoroka hata kama tujakosana na anaweza kaa hata wania mama pia alitoroka akawacha babake soso yake pia alikuwa ametoroka alirudi last year kwena thina kundu kou kwena thina uguo ngiruthiriria ni ukuona andu aya ri omahagira moimbikaka gwaciri gakagia na kiihugi kumbũria niguo nikio kiratũma mutumia agagutiga haha ngiruthiriria kwena mathiri maingi muno mũciĩ ũcio ni mathiri ma ngomi nĩmo maratũma meke ũguo na mahĩtia marĩa manene mũno mangĩka nĩ gũkira meciria atĩ ũcio nĩ ũndũ wa kĩroho aca ũyũ nĩ ũndũ wa kĩmwĩrĩ ti wa kĩroho na approach ĩrĩa maita maingĩ ĩheagwo nĩ andũ nĩ gwĩciria atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kĩroho koguo ndĩrabatara kũhinga ndĩrabatara kũhoya aca ũyũ nĩ thiri wĩkuo wa indo ingĩnyitwo na guoko ũguo na ũcio nĩguo ũratũma mũtumia agakira akaigua aikũrũkĩrwo nĩ kĩũndũ na akaigua na ndikwenda gũkũ no no ngĩmũria nĩ kĩekwo ndangĩhota gũtarĩria nĩ kĩekwo na egũkwĩra niĩ ndakira ndaigua ndikwenda kũndũ kũu ũguo nĩ kuonania he kũrukarukwo kũrĩa ararukarukwo andũ arĩa marĩ ene mathirĩ mau nĩ magarũrũkire makiuma muoyo-inĩ ũyũ rĩu magĩthiĩ ũkiri-inĩ rĩu koguo rĩ magarũrũkire wona matuĩka ngomi rĩu nĩo marĩhagia mathirĩ maya nĩo maramatindĩka othe nĩguo Hey, negado. Sami wa Hesgate. Tumakiuria kiugia kuri ngiwega ni gukiona na ngurie kwi mutarani witu. Njeta kwa Esther kuma le muru. Kiuria gia kwa nini mukuru wa airetu witu. Nodri na asiari. No my brother. Na my brother no nyabe. Okay. No nyabe dadi mu bere ya higurire my sister. Yakinya hau. Arauga atĩrĩrĩ etagwo Esther kuma nĩ mũru kĩũria gĩake nĩ niĩ mũkũrũ wa airĩtu gwitũ no ndirĩ na aciari no my brother okay no my brother no mũrũ wa nyina akĩrĩ nake no nyambe ndathimwo mbere ya hingũrĩire my sister gũtirĩ ũngĩ wĩ mbere yake ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nake twambe tũrũthĩrĩrie haha mwana ũcio wa mũirĩtu rĩ angĩkorwo aciari matirĩ ho ithe ndarĩ ho rĩ no mũrũ wa nyina na mũrũ wa ithe ho rĩ mũrũ wa ithe nĩwe ũgwĩta agethi a ithe ũguo nĩ kuga ete brothers cia ithe wao nĩguo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũyũ arathiĩ kũhoya kĩrathimo rĩ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ kũhoya kĩrathimo rĩ mũrũ wa nyina ageta andũ acio a nyũmba yao matongoretio nĩ agendi a ithe ũguo nĩ kuga nĩ aithe mũnini na aithe mũkũ aithe mũkũrũ wona moka thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩa rĩ mũrũ wa nyina tiwe ũkũmũrathima as per se no kĩrĩa egwĩka rĩ agendi aya angĩ mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wao nyũmba ĩno yao rĩ kĩrĩa mekuoya nĩo mekwerekeria mũirĩtu ũyũ kĩrathimo na gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire kũrathimwo mbere yake arĩ we mũkũrũ ũguo nĩgetha ahingũrĩre aya me thutha rĩ no mũhaka ambe athiĩ athũgũre kĩrathimo gĩkĩ marie na mũrũ wa nyina tondũ nake mũrũ wa nyina nĩwe ũgwĩta andũ a nyũmba yao nĩgetha moke maikarĩre gĩtĩ gĩa ithe wao na mũrũ wa nyina nĩaikarĩire gĩtĩ gĩa ithe wao tondũ ona korwo ithe e muoyo rĩ ithe nake no gwĩta angĩeta ariũ a nyina na ariũ a ithe moke marathime mwana wao koguo ona ti ithe ũngĩarathima ũrĩa mũndũ angĩciria nĩwe ũgũkĩoya rũhĩa aitĩrĩrie mũndũ maguta arĩa no megũka nĩ ngatho ndĩroria atĩrĩrĩ mũtumia wakwa aciarire kana ka mbere gagĩkua
ohada ya keri tukirikanira aciari aciarire kwao ni kuri buria mururu ehiye kuri oguo niguo gugwikwo no nginya rutu to ni aciarire kwao korone aciarire kwao ka ni kamwisho ka ni ka mbere uciarira ni guciarira mundu gwitwo muraya kuma kitare ranjira atiriri ndeto ici cingiaga kwandikwo ibuku-ini ni kariganira ni mwena ibuku murandika hihi ni ndirokire haha na ndirona ni ibuku ria muthuri wetagwo murugu wa kimari niguo na mabuku mekuo tutingiuga ati mabuku matiheanitwo maundu-ini na riu ni ungiruthiriria ni ukuona riu marumo ni macane muno ona mang'urio mena ndeto icio ciothe na no tuguthie na mbere na kwandika na no njuge ta rĩu niĩ hakwa kĩũmbe nĩ nyandĩkĩte njetereire ibuku rĩu ndĩkĩrũthĩrĩria kaũndũ kamwe twĩrĩrĩkwo publication ũguo maũndũ maya mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmekagĩra magĩcanagwo na mũndũ ũrĩa ũrakirĩtie ageciria atĩ ũndũire nĩ gũkuo ũrakuo nĩ gũthira ũrathira rĩ rĩu nĩ acokie mũrothe rĩngĩ athece tondũ hau athece tarĩ naguo rĩu gũkĩrĩte gũkĩra he mũndũ ũranjĩra njĩtagwo Nyokabi wa mũnene nĩndakũrĩte mwana mũhĩrĩga-inĩ wa nĩndakũrĩte mwana mũhĩrĩga-inĩ wao na nĩtũracokanĩrwo na ithe thutha wa mĩaka 13 batiĩ gwĩka atĩa kĩũria kĩu nĩ kĩega njuge mwana mũtumia ũguo ũraigua mwana akĩrwo akũrwo rĩ mwana ũcio wakũrwo nyina mangĩcokanwo na ithe automatically gũkũra igongona rĩrĩa gũkũra no gũthira rĩthiraga hinya akorwo mũndũ ũcio ndanateithĩka nĩ ũndũ wa gũkũra kũrĩa mwana ũcio wakũrirwo angĩtua ithe rĩ atue ithe igongona rĩrĩa rĩothe nĩ rĩaga ũteithio mwana ũcio wakũrirwo angĩheo mũgũnda nĩ andũ arĩa igongona rĩrĩa nĩ rĩathira ũguo rĩu nĩ kuga ũcio maracokanirwo na ũcio nĩ ngwenda kuga hau nĩ kũrĩ hataragũrĩtwo wega biũ tondũ korwo nĩ haragũrĩtwo wega nĩ angĩerirwo ndakambe gũkũra ciana ici nĩ angĩerĩtwo ndakambe kũmakũra no hatirĩ na thĩna ũngĩũka nĩ tondũ wa gũkorwo makũrĩtwo tondũ minjitĩrwo na macoka harĩa igongona rĩu rĩothe rĩkahuana tarĩa ũbatano nĩ rĩainamanio nĩ angĩkorwo nĩ macenjetio nginya marĩtwa na maikarwo na marĩtwa mau kana ningĩ nĩ megũcokio kũrĩa rĩu hau nĩkĩo wonaga marĩtwa mendaga okorwo nĩ ũkwenda wega rĩ ta rĩu githĩ ndiugaga niĩ njĩtagwo Gĩtaũ na ndĩ wa Mwangi kũngĩkinya kũrĩa maitwa hikĩte nĩkuo gwetanagwo Gĩtaũ rĩ njoke njuge njĩtwo Mwangi rĩ o Mwangi nowe Gĩtaũ nĩona rĩu hau hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩ ũgũkĩhũtha no rĩu angĩkorwo wethire rĩtwa rĩngĩ rĩ nja rĩ rĩu ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa maitũguo angĩcoka kũrĩa ahikĩte rĩ kana magĩcokanwo na ũcio wagũciarĩte rĩ kana ũheo igai kana ũmũtue rĩ rĩu ũndũ ũcio nĩ ũkũritũha tondũ rĩtwa rĩrĩ woire nĩ rĩatuĩka rĩa ithoka mũno makĩria na kũrendwo rĩtwa atĩ angorwo rĩtwa rĩrĩa ũracenjio either rĩringaine na ũrĩa mũndũ ũrĩa maũthĩ rika maũndũ mau maringaine na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũrĩa nĩgetha mũndũ ũcio arĩkorwo nowe no kũrĩa rĩtwa rĩu rĩhithĩtwo ta rĩu ũngĩrũthĩrĩria thĩinĩ wa Gĩkũyũ kairũ rĩtwa Njoroge rĩtwa Njoroge ti rĩtwa ũguo reciria tondũ rĩtwa Njoroge riugĩte atĩ nĩ mwana ũcio ũhithanĩtio rĩtwa Njoroge riumanĩte na gũcoronga na gũcoronga nĩ kũhithania kũguo nĩ rĩtwa nĩ mũndũ ũrakua hĩndĩ ciothe kũguo akahithanio nĩgetha ngomi iria itige kũmenya mũndũ ũyũ nĩwe ũrĩa kũguo ona waigua mũndũ agĩtwo Njoroge ũkamenya rĩu tirĩo rĩtwa rĩake etĩtwo Njoroge nĩ tondũ rĩtwa rĩu nĩ rĩkoretwo rĩgĩkua mũno akahithanio ĩyo nĩyo mini nĩguo nĩ ngatho he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ mũrĩega mami arĩ mũhiku agĩtiga ciana kũu akĩhikio nĩ baba na arĩ na nda me brother nda ĩyo okire nayo ena mĩaka 44 na ndarĩ agĩa mũtumia no kũnyua tu anyuaga hena thĩna hihi ndiũĩ kana nĩ kuma aumĩte Sagana kana nĩwe wĩtagwo Sagana o ũrĩa ĩgĩtagwo noguo agĩtagwo Thagana kana nokuo akiumĩte Thagana nĩ mũngane rũĩ na no rũgĩtanio na itũra kairũ ũngĩona ũngĩrũthĩrĩria mũtumia ũcio rĩ ũratarĩrio hau rĩ nĩ ũkuona ndũrabatara kwĩrwo mũciĩ ũcio wĩna mbara tondũ nĩ wona ahika kĩhiko kĩa mbere atiga ciana ciake kuo acoka oka na ihu oka na ihu rĩrĩa oka narĩo rĩ
leke tutue hii reku umete korea kana korea li umete no mashiyaro maria mage ya rei mudoshu ya na miaka merogwena dali yage ya moshi ugo ni kuga ono ima moshi yule ya rei barane ya amurumere barane ya amurumere ugo madhiri maria matu mire kehiko kere ya kikaraga kuruga mari ni maamurumere la ginya goko kogea vie ila hika kanaga kuhika madhiri maa ni maamurumere la na kuhu diri ule wenyi tere ile mwanole atamaramata koro no washoke na dhudhari onashi ya tigirele onare ya giashi ya lile dhudhari omwana ahuretuwa na ajira ya mwanya taruwe omwele ahuretuwa na ajira yako waga moshia no udhiyo kore ogoni mwiretu na ake ahuretuwa na ajira eno ogo hemu anake yoge na ake yoga kora na ake ahuretuwa na ajira eno ege uwe ne kuga oole kutile modu utagaye iluo bara no bara ega koro egura nina yore yoge Dini wa kiuri kile kuko kigukole tia jago sajali tu he nego tayo kuli ya tiri ne ha ha kinyaga mugi kuyo akugali tu ane bukio na kuti rita kuli ya mwana nwega nito doa wa roga noro wa tiri tu ane bukio kugali tu ane bukio le tikuga te rito ale umi rito shi mwana shi ara umi na leo kuli ya ate onetuo todo kufukia ne kuweka te ugo ne kuga te mudo shi yole rito ale are tu ale no mwetanie na kindu no mwetanie na kiundu uguo ri tondu ritwa kufukia ni kuga atiriri we wetagwo kairu na no wetwo kiiru niguo niki kiiru gidetiga koda ki ugia ku kiiru ungituiria ni gukora riu tiritwa hinde wetwo kairu weri ona no taru kwa muhiano kwa andu metagwo kinyungu kinyungu ona eto kinyungu ende wetanio na kinyungu kiure kana mundu etwo githukire no na riu kiu ni kindu aretwo ni kindu gya kwifungia kwikaria e wiki eto kinyungu eto githuki niguo no na eto kinyeki uguo mundu ucio ri darafatara gwetanio na mundu ungi arafatara efungie we mwene Nigetha arugame no gutire hindi ungiugaritwa ni bukio na mundu ucio ena mundu etainwo nake na ritwa riri ni uthiyaga ugakora thini wa muhiriga muna kana family ina ritwa ri na yo therikirumirirwo ni bara then ritwa agiko ritwa rirumaniririo ri na mutuo ndungirita bukio acha riu riu ti bukio ndauri ugo ni kuririkana muhunjia twi nake hane ugire Leto nebukio na nyumba yangu. Asha, leo tibukio. Leto leo tibukio. Na nikio kitumaga ukaigua leto wa frani, leto wa waji kule tihikara. Ugo hindi yo leto waji kule, tabotike kuona muhiriga. Niguo. Leto leo lena gominye ne. Niguo. Nere ya kuifugia. No mudu ucio angikorwo ugo niguo ahuana. Acoke tumwite thenya. Nona? Wa mwita thenya ni tondu we kiumbe ena thenya. Nona? Kametwo nyaga thenya. Riu mudu ucio riu ni hindi wa mufugia. Tono wa mutuithania na ritwa ria mutu rira ria mutuo riu no wa mufungia eika eikari riu hindi yo ungimuria etirwo thenya niki a ritwa ni mbukio nona uguo ni wa mutuithania na na ria ringi hindi riu niguo ngiuga ritwa riu ni ria fungia Ni gatho na hemu ndu itago ani kinyungu. Ya. Wakigweta kinyungu ndake muririkana. Ani kinyungu keithike muno kuri uri angikorwo nirerorera tabarira ino na he mwini ungi wendete tabarira ino muno mutumia witagwo Esther Hadassah nitwiriguo Hadassah no ndikimenya kana ni mwini etagwo Esther Hadassah na nitwiriganya kija niendete tabarira ino muno makiria agithike muno he mundu ranjira atiriri mundu angiugire ndagathikwo kuria ahikite angiugire gwathiaga atia na angiendire kugukwo gwathiaga atia etagwo Maina kuma kundu gugwitwo Githurai kairu ni wega nduthiririe kamera to ngwenda kwaria na ruriri mundu wa nja wothe mutumia anarengerwo kiande ndathikagwo kwao ndangithikwo kwao ndathikagwo kwao tondu utoguo giciri na mucongoco ciarekania noguo we wakurwo kwanyu na njira igongona ririku na nikio muhiriga wothe wetwo ati ona ungithii ukirine ndungithikwo kwanyu uguo ri ningwenda kuga kanua kamwe karahuthika ri kena urimu muingi gukira uge tondu riu mutumia we ni warutirwo igongona ni waguraririo ri wacoka woiga ati we ndugu thikwo kwa muthuriguo
Ona washoka waigana ningi gakwa dikana dikwo guku ngathi kwo gwito na we murutira igongona he maundu urenda kugarurania na matingihoteke matingihotekeka niki we murengere kiande wana rutiro igongona riu ungithikwo kwanyu pare yothe cokagirira ciana ciaku niguo cokagirira ciana ciaku ciana ciaku na to ciana ciaku icokaga nginya nyumba ya nyuko todo ne mamu kirire ruracio macoka moya ngomi yaku niguo riu kugo ne marira nduragwo uguo niguo meka niguo riu ri tuingire uria wagireire gukorwo gika kiu ni kirumi kingiuragwo na kingigarurwo no ndoigo uguo ni tondu tu cases tu ni tuingi muno ugathi ugakora mutumia akiuga nie ndugathika nie ndugeka nie ndugeka no kiu ni kirumi kingiura kingiuragwo na ndigutariria kingiuragwo atia wa kirumi kiu no ndigikura ndigikuragwo tondu ona ringi mutumia ucio arari uguo no turika arari uguo na fujo ni kifujo kiratuma arie no kiu ni kirumi kimwe kirumi iria cingihota kurage kuragwo na thikwo kuria kwagiriire nä ngatho må no makä ria nä tå thiä te wega nä ngatho nä nyuothe mwona nä iri hamwe naniä nä tabarä ra twendete må no ä tå gunaga må no makä ria thengio Jenkins Mwangi kuma Naivasha kwa Beni na wona kairo wacoka nä å kå heka mweke nä getha tå rå thä rä rie hanini å horo wa mä ario ä yo å raria å kenda gå tiga kä rumi twacoka nä tå kå rora kuma kå rä a kå ndå gå gwä two kä na ngobu å ngä nyonera må ndå gwä two ngå wa mwathi å må geithie må no må no kuma kå rä a kä na ngobu mä karo hau kipawa akadami nä ngatho må no nä ciå ria ici nä nyingä må no nä tå gå cokereria hamwe nacio thiä na mbere gå ikara må tambo-inä mwä rore rio ona thiä na mbere na kå ndå mä ra kä å ria gä aku namba itå noyo ä mwe ona thä inä wa Facebook thä inä wa hau å guo post ä yo ngwä kä rä te thiå ria kä å ria gä aku hau å guo ona thä inä wa page itå ya mä tugo na å ndå ire wa mawa må gä kåyå ona kå u no å thi na å ria kä å ria gä aku tå gä cokeria nä ngå cirora na ndå gathiä kå raihu nä tå roka o rä u Oh,